Shalom, shalom, beloved viewers and listeners. I welcome you to today's session of the Spiritual Think Tank. Karibu, karibu. Welcome, everybody. I welcome you to our today's session. I continue with what we started. Revival. Gen Z's, wake up, your light has come. I'm here to proclaim that Babylon is fallen, the Roman Empire is fallen, Lucifer is fallen, all his systems are fallen. And I'll forever continue saying that the Messiah, the Lion of the tribe of Judah is seated on the throne, reigning with us. I'm sorry for delay. I've been away. And I want to believe now we shall move on systematically. Thank you for viewing. Thank you for listening. Thank you for participating. Thank you for your comments. Just a small recap, we talked about kinship anointing that is upon you, Gen Z's. I want to believe you're obeying the commandments so that the Lord can bestow upon you the kingship anointing that you require to reign with Christ the Messiah. We also talked about our sovereignty, and I was surprised. It's like some people are not understanding what you're talking about sovereignty. I don't blame you, because if you're not an awakened soul, it may sound controversial, maybe even maybe confusing to some of you. But if we read through Genesis 1:26, where it talks about the command that was given to the humankind, that is before the fall of Adam. We were told to be fruitful, multiply, replenish the earth, and subdue it, have dominion over everything. That means no man is supposed to be ruling over another. We are not supposed to have lords. Okay, that's why with the awakening, whereby you're supposed to be born again, because you're the light of the world, you're supposed to obey the commandments so that the Spirit of truth can come into you and awaken the light in you, the divine spark, so that you can start reigning with Christ, so that you can start having dominion in this world. You are sovereign. The moment you are born into this world, that is your portion. You have dominion over the earth, everything that is on earth, the plants and the animals, the fish and everything. That is your responsibility. That is the sovereignty I'm talking about. And that is what Yehoshua came, so that he can reconcile us back to God, so that we can enjoy our sovereignty. But what happened? Because of the fall of man, the Roman Empire came in and devised ways so that they can start, ruling over us, actually enslaving us. But now with the awakening that we have today, that has come upon us in revival, you are supposed to be born again, awaken your light, because you're the light of the world. Actually, Yehoshua was trying to establish a relationship with us. He was not lording over us. He was talking about servant leadership. I've been talking about this over and over again. So, fourth generation, this is your time to awaken. And I thank God because you're already awakened, so that you can enjoy life in abundance. As John 3:16 tells us, he died, he came to reconcile us back to God, so that we can all have life and have it more abundantly.
We have a lot to cover, and I want to believe we will do it. So welcome, and that was a small recap on what we have covered so far. So sovereignty is about responsibility. You are supposed to govern yourself responsibly as a heir with Christ, reigning with Christ. Nobody is supposed to be watching over you. Your God, Abba Father, expect you to have that kind of a responsibility, and especially men. You know, being faithful as unto your Father, keeping the commandments, observing the commandments. That is your guidelines. So you're supposed to be responsible, faithful unto God, and also being your brother's keeper. Nobody's supposed to be lording over us. So that's what I'm saying. It is revival time. Babylon is fallen. I want to believe everybody know that. You know what is happening with this, the veto powers. Roman Empire is fallen, and especially with the dying of, with the death of Pope Francis. Roman Empire is fallen. You can see what is happening to them. They are divided. The kind of rules now they are passing on, they are fallen. And Lucifer is fallen together with all his systems. So it is revival time. So fourth generation, this is your time to reign with Christ. It is my time to reign with Christ, the Messiah. So it's our time to have dominion. And also remember, we touched on Psalms 82, 6. I'll not go into it. We read it, where Joshua was telling us we are gods, such that we have the divine spark in us. We are connected. Once you obey the commandments, once you keep and obey the commandments, you're connected to your Father. So your divine spark is awake. You are connected to your Father. So that means you are a God, so that you can have dominion and enjoy life on earth. As we also advised in Psalms 37, there's no heaven up there like they lied to us. The kingdom is within. So we have already covered that. So if you missed that, you can go back to those other videos. So today I'm still on revival. It is revival time. Fire and hope. Fire for those that are not ready to keep the commandments, and hope for those that are keeping and observing the commandments. And I'm very happy today because of what is happening with Gen Z. Actually, I'm very, very encouraged, because for me, I see a fulfillment of the prophecy. It is a prophecy coming to pass. What Elijah was talking about, what Isaiah was talking about, what Savania was talking about, that there will be this an awakening, whereby even Joel talked about it, that the fourth generation, they will go through an awakening, whereby they shall be receiving dreams and visions. So I'm happy with what is happening with Gen Zs across the world, and especially Kenya. For me, I received that dream in 2018. I've already talked about that vision, and I'm so encouraged because it is happening today. I salute the Menedics of this nation. I know there are many of you. I salute you. Bravo, bravo, move on. We are behind you. You are awakened souls. What you're doing is the right thing. You're doing the right thing. And personally, I know Abba Father is behind you. So what you're doing is the right thing to do. You're already awakened, so there's no turning back. It's time to reclaim what we lost, as provided in Joel 2:25. It's time to claim what we lost, the wasted years, what the locusts and cankerworms ate, the wasted years, the land and the produce from the time we left, from the time our forefathers left.
the land. So this is the time. I salute you, the Meneliks of this nation. That is the right thing to do. And I'm so encouraged because I have looked at what you're talking about, the Meneliks of this nation. It is in line with the prophecy, and I'm also very, very happy because you are talking about keeping the Torah. That is the way to go. So, bravo, our children. Continue and don't fear. Don't be afraid. Our Redeemer is strong. And actually, I have a song for you. I don't know who sang it, but it has been ringing in my ears. It's about, it's a song about the awakening. Inuka, jitie nguvu, simama, umshindi, tawala, una kibali, saidizi wako ndani yako, saidizi wako ndani yako. I know only that small part. I don't know who sang it, and for me, it is a song for an awakened soul. Inuka, jitie nguvu, simama, Gen Z, the Meneliks. Inuka, jitie nguvu, simama, mshindi, tawala, una kibali. Msaidizi wako ako ndani yako. The kingdom is within you. So, I'm very encouraged. And I did that recap to the Gen Zs because I'm sent for you. And I know I've been absent. I'm very sorry about it. There were a bit of things happening around, so I'm back and we shall continue. So welcome for those who can follow me by the Kikuyu language. I'll be talking about prayer. I want to finish on the part I started. The last video I did, I touched on prayer. So for those who can understand Kikuyu, the Chinese, let's move on. I'll be coming back to you on the other next series. Let me finish on what I started on prayer by the Chinese Kikuyu language. Then we proceed on the other videos with the Genesis. So, muthikirina mwiroreri, nithoka tu kurikireria haria twaritie uhoro wa mahoya tondu tutiarikiriirie ro kwagiriire na nindamunyita ugeni we muthikirina mwiroreri tuthio na mbere uhoro wigie mahoya. Mahoya may part of revival, part of the awakening, part of keeping the commandments. Na tukwambia na haria Isaiah 65. Heri twathomete no niho tukwambiriria umuthi ke tuhingure Isaiah 65 verses 1. Ke tuthome. Mwathani ekuga atiri, nie njikaraga ndihariirie gucokia mahoya ma andu akwa na matihoyaga. Njikaraga ndihariirie kuonwo ni aria matanjaragia no matirũmbũyagia kũnjaria. Rũrĩrĩ rũrũ rũtihoya. Ona gũtuĩka njikaraga hingo ciothe ndĩharĩirie kũrũĩra atĩrĩ, ni ũyũ haha nĩ kũmũteithia. Verse 2. Ta imagine Mwathani witũ akiuga ũguo. Mwathani akuga atĩrĩ, verse 1 tũcoke ho. Nie njikaraga ndĩharĩirie gũcokia mahoya ma andũ akwa no matihoyaga. Njikaraga ndĩharĩirie kuonwo nĩ arĩa matanjaragia no matinũmbũyagia kũnjaria. Rũrĩrĩ rũrũ rũtihoya. Ona gũtuĩka njikaraga hingo ciothe ndĩharĩirie kũrũĩra atĩrĩ, nĩ niĩ ũyũ haha
nä kå må teithia bacokä atä muthenya o muthenya ndambåråkagia ndambåråkagäria andå acio aremi guoko no nao magathiä na njĩra ciao itarĩ nũngĩrĩru na makarũmĩrĩra mĩbango yao ene. Rĩu rĩ ĩno ona ningĩ mĩta lamentation ingĩmĩta ta macakaya tondũ ũũ nĩ mwathani witũ mũtũmbi ũrauga ũguo atĩ tũtimwethaga tũtimũhoyaga. Koguo rĩ we wa watho rĩ niĩ ndiũĩ nũ wakũria ndũkahoyage tondũ nĩwaigua arauga atĩrĩrĩ aikaraga agwetereire agũtambũrũkĩirie moko no we ndũmwethaga ũkĩrĩ na ũndũ wa kĩeha ũguo nĩguo arauga. Na nĩtũkuongerera ũndũ ũngĩ nĩgetha tuongerere ũhoro wa mahoya hinya tũthiĩ harĩa Jeremiah 33 33:3 njĩta na nĩngũgwĩtĩka nĩngũkwĩra maũndũ ma magegania na mahithe marĩa we ũtoĩ. Njĩta na nĩngũgwĩtĩka nĩngũkwĩra maũndũ ma magegania na mahithe marĩa we ũtoĩ. Koguo rĩ waga kũhoya rĩ ũkwĩrĩrwo kũ? Tondũ mahoya rĩ nĩ njĩra ya communication, nĩ njĩra ya kwaranĩria na baba waku, nĩ njĩra ya rĩu ta mwana na baba wao. Mwana angĩkiuga ndekwarĩria ithe rĩ ithe ekũmenya atĩa mabataro make? Okay, tondũ rĩu rĩ ndĩrenda kwarĩria andũ arĩa mahingũkĩte maitho, ti andũ a watho acio makiugaga gũtihoyagwo. Andũ arĩa mahingũkĩte maitho makamenya atĩrĩrĩ atĩ no mũhaka ũkorwo ũkĩhoya. Okay, nĩ njĩra ya gũkorwo ũkĩaranĩria na baba waku nĩgetha mũtwarane. Tondũ rĩu rĩ ona he maandĩko moigaga atĩ andũ erĩ matarĩ na kĩrĩko rĩ mangĩtwarana atĩa? Angĩkorwo we nĩũĩ na Ngai matu-inĩ rĩ mũgũtwarana atĩa nake? Mũgũikarania atĩa? Mũgũikarania atĩa? No nginya mũkorwo mũkĩaranĩria, ũkamwĩra ũrĩa ũrenda nake agakwĩra ũrĩa arenda, na rĩrĩ na wahĩtia agakwĩra. Okay, koguo rĩ no nginya tũgĩe na njĩra ya mahoya ya communication with our father. Na ndĩrarĩria andũ arĩa mahingũkĩte maitho na magokerio ũtheri wao, arĩa moĩ atĩrĩrĩ atĩ rĩu warĩkia gũkĩrio ũtheri waku rĩ ndũkorwo ũgĩthiĩ gwĩ baba waku kũbegi rĩu gwĩtagwo atĩa atĩ ta rĩu gũturia maru gũthaithana nĩgetha ũheo. Hapana, kũrĩkia gũciarwo rĩngĩ ũtheri waku ũkĩruta wĩra na wĩna roho wa ma rĩ, in fact Yehoshua oigaga atĩrĩ you become his friend, mwaranagĩria ũguo mũtwaranaga nake ũguo. Koguo rĩ maũndũ maya mokire nĩ ma Rome ma gũtuĩka atĩ you are going before your father wĩnyihĩtie ũgĩturagia maru ũkĩbegaga. Hapana, ona maandĩko nĩ maroiga atĩ nĩ baba ũrĩkũ ũngĩhoywo mũgate nĩ mwana mũhe ihiga? Koguo rĩ baba witũ rĩ expectaga rĩu we ũkĩrĩte rĩ we ũtheri waku ũraruta wĩra na wĩna roho wa ma rĩ ũrĩthiaga mbere ya baba waku na mbere ya kũmũhoya, yani ũtegũturia maru na kũhana tarĩ tarĩ gũthaithana. Ũrathiĩ asking nĩguo Matthew arauga haha, nĩtũgũthoma Matthew, nĩ njĩra ya gwĩtia from a position of enlightenment, a position of origin to the source. Nĩ ũrĩkĩtie kwĩmenya na ũkamenya atĩ nĩ baba waku ndangĩkuma na ndũngĩmwĩtia mũgate atĩa akũhe ihiga. Koguo rĩ nĩtũrokĩra na tũkaima ũrimũ-inĩ ũcio twarutirwo nĩ Rome wa kũbegi atĩ rĩu magatuĩka they are the roads between us and our God. Atĩ rĩu rĩ ũthiaga kũbegi kũrĩ pope ũcio, father ũcio, reverend ũcio, atĩ rĩu nĩwe watuĩkire bitiriki yaku na Ngai o ũrĩa arĩgwĩkania akwĩre nĩ maguta nĩ cumbĩ
akanä hato o å rä a arenda gå kwä ra atä rä u nä we å kwaragä ria gwä baba waku hau nä tumä te må thikä rä ria na niä ndiretä kia he må ndå gå korwo akä herio å guo rä ngä warä kia gå kä ria å theri waku rä the monad the divine spark the highway is open kwaranagä ria na Ngai waku moja kwa moja å kagä thiä kwä baba waku å kenete tondå nä baba waku nä agwetereire nä må ra raiga harä Isaiah 65 Genesis you have a father in heaven na kindly you read that Psalms Isaiah 65 1-2 ndio kuna baba mwenye nakugojeanga tu hivi umpelekee mashida yako uongee na yeye hivo so nä Ngai å gwetereire å thiä å mwä re å rä a å renda o tå twaragia na baba witå no nginya waranire nake matigå thiä kå må inamä ra å gä turagia maru å rä a twarutirwo nä aya to magä pikire the roads so hau nä tumä te na rä u rä twä na connection na Ngai witå tå thiä te na mbere na å horo wa mahoya rä nä tå thome Matthew 7:7 tå rathiä na mbere na gwä kä ra hinya å horo wa mahoya tondå kå hingia watho rä gå ti kwä rä te ndå geke atä a ndå kahoe Matthew 7:7 nä tå gå kinya hau ngwendaga kå gweta Mathayo 7:7 rauga atä rä rä koyai na nä må kå heo cariai na nä må kuona ringaringai må rango na nä må kå hingå rä rwo 8 nä å ndå må ndå wothe å hoyaga nä aheagwo na å rä a å caragia nä onaga na å rä a å ringaringaga må rango nä ahingå ragä rwo ona nä haha ngugaga namba 9 kana nä må ndå å rä kå wanyu å ngä tio må gate nä mwana wake nake amå he ihiga ona kana amwä tie thamaki nake amå he nyoka angä korwo inyuä 11 angä korwo inyuä ona må rä oru nä må menyaga kå he ciana cianyu iheo njega rä nä maita maigana ithe wanyu å rä a å rä igå rå angä kä rä ria kå heana iheo njega kå rä arä a mamwä tagia no igua ona nä haiga wega kå rä arä a mamwä tagia koguo rä niä rä niä ndä raruta na kä rä a mwathani wakwa ndutä te na inyuä må raiga å yå kä te kå thå kia watho kana kå hå ra watho rä nä å horo wanyu in fact channel ĩno ti yanyu this forum is not for you this is for the awakened souls tondå rä maå ndå maya ndä rathoma mandä ko maya ndä rathoma mangä å rä nä nyingä tagwo mathiä nä nyandä kä te na nä å raigua harauga wega må no atä agä korwo inyuä må rä andå oru å guo rä nä motaga kå he ciana cianyu indo njega rä how much more angä korwo inyuä ona må rä oru nä må menyaga kå he ciana cianyu iheo njega rĩ nĩ maita maigana ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ angĩkĩrĩria kũheana iheo njega kũrĩ arĩa mamwĩtagia mwĩrore na mũthikĩrĩria kwoguo rĩ nĩ agwetereirio mwĩtie na nĩkĩo tũthomire Isaiah 65 atĩ aikaraga agũtambũrũkĩirie moko ũmwĩtie okay no niĩ rĩ ndokire kwanyu mũkĩnjĩra atĩ kwa watho atĩ waingĩra watho-inĩ ndũhoyaga rĩu baba waku rĩ ekũmenya nakĩ na meigua rĩiga agwetereirio mwĩtie okay koguo rĩ mahoya nĩ njĩra ya communication na Ngai okay haya tũthiĩte na mbere o wega hau Matthew 7:7 na gũkĩrĩ na categories nyingĩ cia mahoya nĩ harĩ kũgoca Ngai adoration nĩ harĩ no ũthiĩ mbere ya Ngai na mahoya ma kũmũcokeria ngatho kũmũtambũra nĩ ũrĩa Ngai mwega kũrĩ we no ũthiĩ mbere ya Ngai na mahoya ma kũhera no ũthiĩ mbere ya Ngai na gũcokia ngatho nĩ marĩa agwĩkĩire no ũthiĩ mbere ya Ngai na njĩra ya gũthaithana rĩu ũkĩmũhe mabataro maku koguo rĩ njĩra nĩ nyingĩ cia kũhoya no nĩ ndĩrokire kũmenya kĩrĩa andũ aingĩ a watho mugaga ũguo atĩ waingĩra watho-inĩ ndũkũhoya the Bible is complete reke tũthome Proverbs 28 number 9 tondũ nĩ ma ũndũ wothe ũrekwo mũhuro wa riũa wĩ Bible-inĩ ĩno ona mũndũ ũrahĩtithia andũ athomaga o Bible ĩno waingĩra watho kũhingia watho wa Ngai rĩ na wĩira wa Yehoshua rĩ githĩ gũtirĩ na Deuteronomy 28 ĩrĩa twĩrĩirwo kĩrĩa twĩkũheo
Haya, wahingia maathani he maundu maturio maria tukuheo. Warikia kuhingia ri, githĩ ti ũgĩthiĩ mbere ya Ngai ũkĩmwĩra atĩ mahoya nĩ kwĩra Ngai atĩrĩ rĩu nĩ njetereire wĩke ũrĩa wanjĩrĩire. Nĩwona wahingia maathani. Rĩu rĩ, nĩndĩronire harĩa ndeto na yumĩte ya kuga atĩ ndũkahoe, tondũ Proverbs 28 number 9 ĩroiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũtaiguaga watho ona mahoya make Ngai ndamaiguaga. Mũndũ ũtaiguaga watho ona mahoya make Ngai ndamaiguaga. Koguo rĩ, the Antichrist, andũ arĩa matahingagia watho rĩ, nĩo marauga gũtikahoywo. Andũ arĩa mararangĩrĩria watho rĩ, nĩo marauga gũtikahoywo, tondũ nĩ makĩũĩ mahoya mao gũtirĩ kũndũ megwĩka atĩa, megũthiĩ. Koguo rĩ, okorwo nĩ ũrahingia watho, gũtirĩ njĩra ĩngĩ ya kũgĩa na kwĩnyitĩra mwĩhoko waku ũtekũhoya. Rĩu rĩ, nĩtũgũthiĩ na mbere tuone atĩrĩrĩ, mahoya maya rĩ, mena njĩra tofauti, tondũ hena mahoya maku kĩũmbe marĩa ũrerwo ũthiĩ nyũmba yaku wĩhingĩre, na nĩ harĩ mahoya ma andũ aingĩ hamwe. Koguo rĩ, at the moment right now myself nĩ nyingĩrĩte gĩkundi-inĩ kĩa andũ a kũhoya, o ta ũrĩa ndarerirwo gĩkundi-inĩ gĩa kũhoya. Tondũ mahoya nĩ maita maya merĩ. Hena mahoya maku nyũmba gwaku, we weekend soul, we ũtheri waku ũraruta wĩra, wĩna mahoya maku marĩa ũrerwo atĩrĩrĩ, ũgathiĩ nyũmba yaku gwĩka atĩa, ũkehingĩra kũhoya. Na nĩtũgũka gũchambua hau ũrĩa haramini. There's a deeper meaning hau ũrerwo atĩ shut your door ya nyũmba yaku. To kũhinga mũrango, hena ũndũ ũngĩ extra. Okay, na niĩ ndĩroiga maũndũ marĩa Ngai wakwa atutĩte. Na waigua nĩ matũũ rĩ, niĩ ndĩmwĩraga mũthiĩ kũrĩa mũthikagĩrĩria, mũtigane na haha. Ĩno channel nĩ ya andũ arĩa awakened. Kwĩrwo ũhinge mũrango rĩ, there is a deeper meaning to that. We'll come to that. Koguo rĩ, James rĩ, tũngĩthoma James 5:16 rĩ, ke tũthome. Tũrathiĩ na mbere na gwĩkĩra ũhoro wa kũhoya hinya. James 5:16 ĩroiga atĩrĩrĩ, koguo o mũndũ nĩmbũragĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ mehia make, na o mũndũ ahoyagĩre ũrĩa ũngĩ nĩgetha mũhonio. Mahoya ma mũndũ mũthingu nĩ makoragwo mena hinya mũnene mũno. Niĩ ndĩraria na Gĩkũyũ, na nĩndĩretĩkia mũndũ ũrathikĩrĩria nĩ araigua Gĩkũyũ. Koguo o mũndũ nĩmbũragĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ mehia make, na o mũndũ ahoyagĩre ũrĩa ũngĩ nĩgetha mũhonio. Mahoya ma mũndũ mũthingu nĩ makoragwo mena hinya mũnene mũno. Hau tũrerwo atĩrĩrĩ, hena mahoya ma gwaku mũthuri na bamĩrĩ yaku, harĩa ũrerwo ũhinge mũrango mũhoe. Haha rĩ, ũhoro ũcio rĩu ningĩ wa andũ macemanĩtie, niĩ ndaiguire mũkiuga mũtihoyaga andũ a watho. Nĩkĩ kũrerwo atĩ mahoya macio mumbũranagĩre? Niĩ ndereirwo fellowship-inĩ, na nĩma ndinakora fellowship kwa watho. Na ũcio hau hena wathe mũnene mũno, hena thĩna hau, watho-inĩ hena thĩna. Mũkwaga gũcemania nĩkĩ? Ta rĩu niĩ korwo ndiarerirwo nĩ atumia acio manderire rĩ, ingĩkoimĩrĩra kũ? Na rĩu rĩ, haha nĩtũgũthiĩ na mbere tũthome tũigue mahoya maya tũrerwo nĩ unity of the church ĩrĩa Yehoshua mwenyewe rĩ, he was encouraging andũ macemanagie. Ona Peter, they were meeting, nĩgetha rĩu rĩ, huku ndiramũteng'eria, mahoya ma gwaku nyũmba rĩ, nĩ ũhinge mũrango ũhoe na nyũmba yaku. Na nĩndamũra hena deeper fact nĩtũgũthiĩ hau ya shut the door, na tũtombe tũke maya ma communal ma gũcemania. Na rĩu ndĩ wa watho na tũrĩ na arĩa tũrahoya nao. Okay? Tondũ nĩnjũĩ there is supposed to be unity in the church, in the fellowship. Atĩ in the fellowship ĩyo rĩ, mũkũmbũranĩra mehia manyu. Okay?
niho reigwa niheritwo atiriri muhoyanagire no ngorwo ndi murwaru ona ringi ndi thibitari nguhoerwo nu okorwo ndina andu a kunyitirira tau ndi na mbara ndi nacio nyingi muno. Thank you andu aria mararugamire nani Ngai amurathime korwo ndirari na andu ta acio fellowship ta iyo ri nia mangiramenyire ndi mbara-ini. Okay, so twirwo atiriri ngumithoma o ringi turaria uhoro wa mahoya koguo o mundu neumburagire mundu uria ungi mehia make ona mundu ahoyagire uria ungi nigetha muhonio. Mahoya ma mundu muthingu ni makoragwo mena hinya munene muno. Wakihingia watho na wira ri ni wekirwo hinya. Hinya ucio gutwara ku tariu ri kuri intercessors very powerful wira wao ni ucio ona nduranindi kumwira niki uhana kana thina uriku winaguo Ngai ni amutaragiria. Okay, na ni mau ni maundu maria ndiretwo namo ati ndiendaga kwira atumia acio niki kurathi na mbere kana ndirendirio gwa Saitani. Ngai niwe waragia nao makahoera. Tariu ona aria manyitirire mbara-ini ndirari nacio na Dragon ri ni ndianindaga kumera undu. In fact I was surprised mundu arahe uhoro wothe na akahoya turicoka gucemania niguo arinjira ki maundu maria mothe areritwo. That is the fellowship we need in Watho family. Na ti inyue ama ya Saitani tondu muyo kurumana ni ndikona bata na inyue please mwe watho mugathi na maru inyue ikarai uguo. Ndiraria uhoro wa the awakened souls aria tugukorwo tugithie rugendo ruru nao. We need fellowships in your locality kuria wikaraga wira-ini gwaku na ni Ngai ugucaguragira andu by the way. Birds of feather flock together. We no guthii wire Ngai atiriri Mwathani he fellowship utashanga atakupatia tondu niwakigwa atiriri maandiko ma tini nyandikite James 5:16 ati tumburanagire. Tariu ri he mundu tau ni hakwa ni ndekinyaga handu ngakora ni ndeka kiundu riu ri ni undu wa ringi uri uhatirio ni maundu nginya mundu ni agia na suicidal thoughts nona riu uhana uguo ri githe to nginya ugikorwo na fellowship. Mundu wonio ni uhatiririkire athie rugama ithenya riaku. Mundu wamenya wi murwaru arugama ithenya riaku. Mundu wamenya mutina gia kuria arugama ithenya riaku. How else are we going to survive? Na ndaria ri gwatuika uyu niwe Dragon ni ukite guthukia watho. Oye tafadhali watho ni watho na wira but it's a precept after precept. Hena maundu mangi in between na nimo murathomithio niki James 5:16. Okay, in line with keeping the commandments. Na nie ndarutirwo ni kwira Mwathani. Tariu ri ni twahutirie haria ria ndari na ruo rwa ndanyititwo rwa mwana twi karavani-ini. Ngai ndetire mutumia wari hau kihiki understanding ndina ruo akanjikiria moko Mwathani akinjira we guku gutiri fellowship tigana nake. Ona ndateithirio mundurume wari hau niwe wokire kunjuria niki. Riu ri ngikigwa thoni ati riu mundurume niwe kunyitirira nyume rori ni mutumia ungi wokire akinyumia thi. Koguo ri ni mawatho-ini gutiri fellowship and that is a weakness. Ucio ni murango ngomaratumira muno tondu riri no man is an island. We are supposed to have fellowships kuria wikaraga wira-ini uguo nigetha riri no ndugethe ira Mwathani give me a partner niwo Ngai niwe gugwethera. Okay, koguo ri turaria uhoro wa mahoya which is very important. Haya, that is about the unity in the body of Christ. Hena scripture nyingi muno ciaritwo ni Peter. You can Google for yourself. Ni ukuona Yehoshua through even the disciples ni encourage uhoro wa fellowship. Okay, still on that note nitukuhutia Matthew 18:20 iriga atiriri ni undu hari andu eri kana atatu magomanite thiini wa ritwa riakwa ni koragwo ho gatagati-ini kao. Ucio ni Yehoshua rauga uguo unity ati haria eri na atatu maumanitie ngoro marahingia watho haria mari
aria magomanite thiini wa ritwa riakwa ni undu wa watho na wira ndikoragwo ho gatagati-ini kao. Okay, koguo ri I wanna be open. Ithuĩ nĩ tũcemanagia, nĩ tũhoyaga na tũkahoyanĩra kũringana na ũrĩa Ngai atũgomanĩtie. Koguo it's upon you. Tondu that is a requirement in the watho family. It's a requirement. Ĩra mwathani akũhe partner wa kũnyitanagĩra nake, mũndũ mũkũrĩranĩra nake. Okay, mũndũ ũramenya nĩ ũrahũrwo mbara, mũndũ ũramenya nĩ ũrarĩire, mũndũ ũramenya ndũnaheo mũcara, mũndũ ũramenya ndũrĩ wĩra. Haiya, no man is an island. Na rĩu gũkorwo kũu nĩkuo gũthũkia watho rĩ, reke ithũkie, watho wĩna mwene. Aya, o gũkũ ũhoro-inĩ wa mahoya rĩ, nĩ harĩ na ũhoro wa kũhoera arwaru. Na niĩ heanaga kĩrĩa hetwo free, atĩ ũhoro wa kũhoera arĩa arwaru, it's the greatest, actually it's a paramount ministry in the kingdom of God. Tuingĩrĩte revival. Na ona nĩ ndĩramakio nĩ kuona nginya hena category Google ĩkĩrĩte ũhoro wĩgiĩ healing. Ona ndĩramaka ndĩrathoma ĩno Ethiopian Bible ĩroiga atĩ tũtiĩrĩtwo maũndũ mau, na by the way nĩ tũkũnidi gũkorwo tũgĩthoma Ethiopian Bible. He handũ haratarĩria atĩ nginya Yehoshua ta makate nĩ agatukĩrĩrwo na gũtiakĩrĩ thitima hĩndĩ ĩyo, atĩ atukagĩrĩrwo akĩhoera arwaru, ndangĩatigire mũndũ mũrwaru. It is there in the Ethiopian Bible makĩtarĩria ũrĩa arĩ na compassionate heart ya andũ arĩa arwaru, tondũ that is the paramount ministry, tondũ andũ nĩ arwaru mũno nacio nje, atĩ gwatukaga nginya njata igoka o akĩhoyanagĩra. It is there in the Ethiopian Bible. Rĩu rĩ, tondũ ndikĩũĩ ũrĩa kuga nĩ matũhũ, enda usome. Ndĩracoka ndĩrona atĩrĩrĩ, ndarora Bible-inĩ rĩ, all the way James 5:14, Jeremiah 30:17, ici ciothe nĩ ũgwĩthomera. Matthew 4:23, Matthew 8:14-16, Mark 5:34, Mark 10:46. Gũkũ guothe nginya Matthew 10:1, Yehoshua nĩ kũhoya akoragwo akĩhoera andũ. Look at it. Na ndinamwĩra ciothe. Tareke tũthome James 5:14. Jakubu. It's about healing, restoration, revival. Andũ nĩ ta imagine hĩndĩ ĩyo angĩkorwo nĩ atukagĩrĩrwo nginya njata igoka, how much more today? Koguo we ũkĩhunjagia watho rĩ, ndũreke ũtheri ũcio ũrokĩre thĩinĩ waku. And I'm talking about the awakened soul. Si andũ ama ya saitani arĩa matũrĩte na nduma na kũrumana na gũcambania. Ndĩraria ũhoro wa mũndũ wothe divine spark ĩraruta wĩra, ũmenye yũkĩrĩte na wĩna kĩheo. Koguo rĩ, nĩ wakĩmenyire watho na wĩra nĩ ũrahingia, kĩheo gĩaku nĩ gĩũkĩrĩte. Wagwo nĩ kũmenya kĩheo gĩaku nĩ kĩrĩkũ, nĩgetha korwo nĩ kĩa healing, anza kuhili watu, anza kuombea watu wakipona. Na nĩ nguga ũndũ ũmwe na ũcio nĩ ũndũ wa compassion, atĩ mwathani aranjĩra he mũthenya ũrĩa tũrũĩrwo tũhoyage na tũkadeclare atĩ kwĩ mũthenya tu na arĩa mekoretwo na wĩtĩkio ũcio, tũkoiga ciana ciume mathibitarĩ, ciana ihone na ciana ihone bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ tondũ this is revival nĩ ĩrambia Kenya. Njeteire mũthenya ũcio tondũ mũrangĩri etagĩra gũkie, atĩ tũgokĩra mũthenya ũmwe ũguo tuge ciana ciume mathibitarĩ. Ciana nĩ kĩirega thibitarĩ, ciana ihĩtĩrie ũũ, atĩ wathiĩ Kenyatta ciana cihũrĩte kwa mũrimũ wa cukari. Ngai kinya ũkarigwo what is this? Atĩ ta makakana kanini gokagĩra rũcinĩ gakamundio cindano, kinya mwana ũcio akarigwo okĩte thĩ ĩno gwĩka atĩa. Nĩ ndaiguire ruo rũnene mũno Kenyatta. And I'm really looking forward to that day. We ũhetwo kĩheo kĩa healing, ĩtĩkĩra gũgĩũkĩria tumĩre, ona tũtanĩthiĩ gũthiĩ mathibitarĩ mau. Nĩ ndaririe ũhoro wa tũrerwo rĩu nĩ ũhoro wa kũdeclare
kuga uri urenda as an awakened soul, ukaruma maria moru ugacoka ugetia maria mega, declaring nina ni uraigwa ni uhoro wa gukiria kiria gi thiini waku, the temple in you, the divine spark yaje kuruta wira, we uhetwo healing. It is a paramount ministry. Tiga gukomereria kiheo kiu ati tondu wa watho na wira. Yehoshua ucio ni undu uria aturaga arutaga ati nginya njata ciumagire akihonanagia akamurikirwo ni njata cia iguru. Koguo ri ndirariria inyue mumenyete watho na kiheo giaku ni giukirite, anjia kwenda riu kumenya discern kiheo kia muthemba uriku, okorwo ni gia kuhonia andu ri, okorwo ndukihetwo kuruta andu watho na wira ri, ndungithie uguo ararutwo no watho na wira wanjie kuhonia andu. Yes. Do you know to mwaka wigirira mundu guoko, ona to mwaka uga ati sijui inua mkono, urathie hau ukuiga ndanjie kuhonia riu roho wa ma, the spirit of truth through your light akanjia gukwira haha hena mundu murwaru cukari, ukoiga ni ndamuhonia, ndurani kumwira ni niguo twaministagirwo kuria, agakwira hena mundu urenda kumwo ni ngoma, ugakanja ukeheria, because that is already in you. Okay, ucio niguo watho na wira, manifesting the salvation. Okay, haya nituthi na mbere tuma tuthome James 5:14. James 5:14 oiga atiriri, ni kuri mundu thiini wanyu murwaru, ni ati athuri a kanitha moke mamuhoere na mamuhake maguta ritwa-ini ria Mwathani. Mahoya 15, mahoya macio mangihoywo na witikio mundu ucio ni ekuhona. Mwathani ni ekumuhonia, na angikorwo ni areketie wihia o amuohere, na Mwathani ni ekumuhonia, na angikorwo ni areketie mehia amuohere. No anyita, so nie guka kunjira wi watho na wira, nduhoyaga, nduhoyanagira, nduhoyagirwo, nie tutingitwarana, ona ndingimenya nati uruga. Na Yehoshua ona akiaria augire oka arehe healing. Jeremiah 30:17 ati I will restore your health. Yehoshua akiuga the spirit of God is upon me to set captives free, to heal the sick. Okay, agagitariria hau. Twathoma Matthew 10:1, Yehoshua aetirie arutwo ake, tuthome hau. Ndiramutwa ni nya tondu maandiko maya ni maingi, riu wonawe wiyethere Matthew 10:1, na ndamuhe mamwe. About healing, it is a paramount ministry. Matthew 10:1. Nake Jesu Yehoshua agita arutwo ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma na kuhania mirimu ya mithemba yothe ona wonje wothe. Nake Yehoshua agita arutwo ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma na kuhonia mirimu ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu ri haha hena maundu maingi ungithoma iria ndamwiraga Gospel of Thomas and Philip, na riu ri ni ngucoka kwaria uhoro wa the Ethiopian Bible. Ina maundu maingi muno ni mathite magitaragitie ati Yehoshua arutwo 12 ri niyo etaga gakundi akamatariria maundu ma thiini, maundu maria ndiroka ngamwira mukiga ni matuhuhu, deeper revelations, tondu we in spiritual warfare. Na ndigotiga kurutana urarumane kwa sabe uretwo Joani wa Mbui, Cukiragu, Thiong'o Kinyanjui, mwari wa Kahua. Ni ndiramwira na manama, you will no mukorio ciugo icio mura, you will account for every idle word.
tondu ndiamwire atiriri maundu maria nie njiritwo ndutane ri it's not service level wisdom ati no riu mureragwo kanitha-ini ni maundu deep in the spirit. Okay, koguo ri okorwo nduranyita ri tigana namo kuri aria maranyita. Tau ndina testimony cia bingi muno aria maratumire cumbi na igata, aria maratumira herbs. Ona he mutumia uramakirie ati sprinkleire cumbi na igata ati kuu gwao gwatura kugambaga manyamu kuu, kinyamu gikigwa nja kwao, kinyamu gitungu utangimenya ni njagathi kana ni nyoka gigikua, nona na maundu make maranja kuhikuka. So if it does not work for you, if uraigua ni matuhuri tamakatigana namo tondu kurumana haha uroka kurumana ma please, you will account for every idle word. Uguo niguo ndamwirira. Koguo ri tucoke haria tuma ati uhoro wa kuhonania ni muigua Matthew 10:1 Yehoshua eta arutwo ake kindu kiria kinene muno amagaire. It's about healing, restoration. Tondu riri andu ni arwaru spirit, soul and body. No ngorwo ndina mbeca, no ngorwo nginya mutwe wakwa ti mwega, no ngorwo ona ndina indo ciothe, no nindirahurwo ni macaitani, no nyita. So I think healing is about everything, tondu hena kuhonia spirit, soul and body. Na twathoma wega Matthew 10:11 ndari kindu kinene apart from healing amagaire, tondu ni ara understand okorwo ndurwarite murimu wa kurwara mwiri, meciria maku ti mwega, maybe relationship ya mucii waku ri ti njega we na muthuri waku, you need somebody to speak over that nigetha mugie ki mugie na spiritual healing mucii wanyu. So it's about healing. Riu nie mukinjira mutigucemania, mutikugia na fellowship, gutihonagirwo kwa watho, ni no ndigwo atiriri naguo ni watho umite mwena uriku, ni watho umite na mwena uriku. Na riu ri ni mugithomete watho, it's now time to manifest salvation. Salvation ni ura receive ri after keeping and observing the commandments. Kari gukimenya watho na guikara uguo, kari your light, kari your candle to the world, into the darkness. No guo ni niguo ndireka muthenya wa umuthi. Actually I'm very busy. Koguo ri ni ndumitwo njerie the right side of watho na wira uria mwathani andutite, as opposed ti uria nie murandutire. Okay, watho ti waku kiumbe wikarage naguo gwaku, ni wa ati mandiko maraiga ni Isaki ati tawa wakio ri ndukunikagirwo, wigagwo kirima iguru, wariria andu ki, wariria andu othe. Na ndiu niki nindiraigua ngitindukwo muno, kuri mundu umenyete watho na wira na kio giaku ni giukirite, no tondu ndukimenyaga kuria ugutwara kiheo giaku ri uikarite oro hau. Ni hinda riaku tu revival. Ajia ira mwathani riu tu akuhe direction, ari gutumaga kwi mundu uravatara uteithio uria winaguo. Okay, ni twaririo horo nginya wa guthondekera Gen Z mawira. We are at advanced stage like I said earlier, no ndikwamba kuheana details tondu guku kwina aroge ingi muno, no matikugire tuthi na mbere, no ndikwamba kuheana some delicate details. So we watho na wira, every awakened soul, reke umenye haria wititwo, menye ithenya riria urendwo firu ni Ngai. Okorwo ni healing, go into healing. If it's intercession, go into intercession. Okorwo ni kurutana watho na wira, go ahead and do that. So iyo ni ndumirire ndinayo to the andu a watho, spread the word, heal the sick. Okorwo ndukina kio gia kuhonania ri, ndukimatariria uria mekunyua herbs na cumbi na igata na uki, kari kumera ati hingia watho. Niĩ ndakimakire ati mundu aroga kwirwo mundu e wodi akaiga ati
mwire ahingia watho. Mundu wi wondi Ngai ona ndarigwa watho ekuhingia watho wa cigana nekire-ini ne wondi githe tiambe aministirwo healing ahone haya ona nekwa ati nikwenda kumenya watho uriku watho ucio ndiri handu ndirathomire maandiko maya mothe ma Yehoshua athii akera andu amba wike uhingie tora apana amenyaga uwe na ngoma agakuruta ngoma uyu maitho matirona agakuruta maitho ati rucio niwe ukamwetha nigetha umenye Rabii ni ati Rabii araruta andu ndiri handu ndirathomire akĩrigaga atiriri ucio ni mwaganu muno amba umwire ahingie watho wa Musa apana. These things go hand in hand na nikio ndirakena muno necio maranyitiriire ni ona ndimoi. Okay, some of them I know them no ni uraiguaga mundu riu nitugucoka twaranie thutha makanja ati hey thank you ni nderirwo kurathie uguo. That is the fellowship you are looking for. So nituguthoma haria tukirikiriria uhoro uyu wa mahoya tondu mahoya ni paramount na ni ndiĩ kuria ungikorwo ugithie utekuhoya. Tuthome John 14:12 niho Shua uraria. It's still about prayer. Arauga atiriri ngumwĩra na ma ati uria wothe unjitikitie niageka ciĩko ta iria njikaga ona niageka ciĩko nene makiria ma uguo amu nie ndirathie kuri awa. Ngumwĩra na ma ati uria wothe unjitikitie niageka ciĩko ta iria njikaga ona niageka ciĩko nene makiria ma uguo amu nie ndirathie kuri awa. Mundu wa watho uguo niguo Yehoshua arakwira ati maundu maria mothe ekire ugeka maundu manene kumukira na nindirahoya undu ucio wikike nginya kuri nie mwenyewe ati ngithie kuruta andu watho na wira ri thina uria maima naguo ngamba ngathina ta makame guthikiriria wega muno. Ndakora Gen Z ri oko matiuma na irio kana matiri na wira ri ngamba ngamera uyu niguo tukwamba kuruta wira ati Sabathi igikinya ri ciana icio na wamera moke mathikiririe kirira kia watho na wira ri wako hapo tondu mwana ucio ni muhutu mwana ucio ni atigire kindu gwake wamwita aigua watho na wira ri no mwire observe Sabathi ri umwire onetirwo kawira na hau ndagathie ri tondu ni aronete wira the day before ri nena irio nyumba ri mwana ucio ni eguka. Rekei tuhingure meciria na nindamwire watho na wira ri ti urimu ti uguruki na ti utumumu. This is a spiritual think tank. Reke tukorwo tukihingura meciria maitu na njira nene ona pads no tukurogota tondu baba ndaracienda guku muhuro wa riua no cio ni wira tu Gen Z. Tutigo recycle ni gucina tugucina kana to dump ona gutuika riu turawi ni tura advise ni nema what to do tondu no makaciehere tutigo recycle gas. It's another bigger process. Koguo ri Ngai arenda atiriri we wamenya watho na wira ri riu tuika mundu active urutithie uguo warutwo wira uhingure meciria maku ati Yehoshua oiga ati maundu macio mothe ekire nginya kuriukia Lazaro ri tugwika manene gukira macio ati tugokira muthenya umwe tukoiga ni twahinga ki mochari andu mokire majie kuruta wira tondu nginya andu amwe me mochari ri uthome Ezekiel 13 kuri andu me mochari mategukorwo me mochari ikuni icenjanagio jisome Ezekiel 13 kwina arogi a double body ni ta ningi ona ingiakuire tene magucenjanagia mwiri waku makane mundu ungi ni cici muigua kwina double body. Koguo ri twina uhoti ucio ndina uhoti ucio wa kuga ni ndoka itura tari fulani ngakora andu kuu ni arwaru makahona ngacoka ngakamuruta ki watho na wira ngathi ni kosa ndirenda ndeto nyingi ni ndi wa Gen Z na Ngai wakwa tu ni ahite murigo ucio ati ndathie taru he mwana kora jetiriri ira ati kurakire Sabath ndeigua ni gutupa kamaraka aya ndiramwira kotana githie kotana kiiga Sabath aranjira aca nie mathi ni jetirwo kawira ni ndi wa watho 50-50 tondu watho uyu ri ona tutirakiona gwa kuria ona twakihingia watho. Imagine status na ni ngamwerewa it is true
It is faith with action. Okay? Koguo rĩ, maya nĩ maũndũ every weekend soul wagwo nĩ gũkorwo gĩka. Ona gwaku nyũmba nĩ twathomire maandĩko marĩa twathomirio rĩrĩa twaragia ũhoro wa project ici, na ndĩna ingĩ ithatũ by the way. Ici inyuĩ mũratoga mũthiĩ na mbere na kũrũgamia na kũroga. Hena ingĩ ithatũ iroka. So ciumĩte kwĩ Mwathani ti ciakwa, inyuĩ moigaga atĩ nĩ project ciakwa. Cia gwĩka atĩa? He is my sufficiency. They are big projects, ti cia grace. Ona ta rĩu ĩno ya thumu mũkũmaka mũno tũkĩrũheana thumu countrywide. Kĩndũ gĩetereirwo organic manure ti fertilizer. No twamĩtaga fertilizer tondũ rĩu nĩ ĩrakĩũmithio ĩkoima tũnyamũ tũu pebbles. Koguo rĩ hena project ingĩ ithatũ na nĩ ndĩrambĩte kũrũgama tondũ ndĩrakĩna mbara nyingĩ na Dragon, rĩu maũndũ maya nĩ megũka meyarĩire. Koguo rĩ niĩ nĩ ndĩrarutirwo ndĩmũruti ũhoro wa mahoya atĩ Yehoshua nĩ weta arutwo ake Matthew 10 verses 1. Kĩrĩa gĩothe amanengera amegaithĩria nĩ kũhonania na kũruta ngoma, because kĩu nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩhinyĩrĩirie andũ mũhuro wa riũa. Roman Empire na system ciao ciothe magĩrĩte nginya aliens na Anunnaki wĩra wao na gũtũriricĩra demons, corona nini. Nĩkĩo tũrabatara andũ a weekend akũruta ndaimono ici na kũhonania mĩrimũ. Na ndĩnjũĩ nĩ ndĩrarĩria andũ mũndũ wĩna kĩheo kĩa healing, thiĩ gwaku nyũmba wĩre Mwathani, send me and I will go. Hau nĩho tũrĩ andũ a watho, nĩho ndaiga atĩrĩrĩ, o kĩhunjagia watho rĩ, honia mũndũ okorwo wĩna kĩheo kĩu, no okorwo ndũrĩ na kĩheo gĩa kũhonania rĩ, ndũkĩmwĩre kĩrĩa kũnyua kĩa herbs cihũrĩte hau TikTok mũndũ angĩarore. Koguo rĩ nĩ twaria ũhoro wa mahoya na kũhonania. Nĩ kwarĩtie harĩa ũhoro-inĩ wa kwĩrwo ũhinge mũrango gwaku. Through Bible ndamũra ya Ethiopian Bible rĩ, ũhoro wa Lord's Prayer nĩ ũtarĩrĩkio na njĩra ya magegania mũno, na nĩkĩo ndĩmũrire niĩ ndĩrerwo twambĩrĩrie ũhoro wa mahoya tondũ the Lord's Prayer, na ndĩragwo nĩ gwĩtwo Lord's Prayer tondũ we don't have a Lord, we have a Father, not a Lord. Lord nĩ wa Rome. Koguo ihoya rĩrĩ nĩ ithuĩ tũgũcenjia, Gen Z nĩ ithuĩ tũgũcenjia mahoya maya, maũndũ marĩa mothe tũhenete nĩ ithuĩ tũgũcenjia, na twandĩke Bible njega ĩhana, rĩu tũgue mabuku mothe marĩa me Ethiopian Bible, tondũ Ethiopian Bible rĩ ĩna our Father's Prayer na njĩra ĩtarĩirio na njĩra nene mũno. Nginya 10 commandments nĩ 12, they are not 10. Rĩu ndĩrokire kuona atĩrĩrĩ, nĩ ithuĩ tũgũcenjia system ĩno na revival. Twandĩke kĩrĩkanĩro kĩerũ, na gĩtigwĩtwo Bible, gĩgwĩtwo the word. I will do it myself, tondũ nĩ njũĩ Mwathani nĩahete ũndũ ũcio, na no kĩo ndaire gwa printing na publishing. Niĩ ndiũĩ kana he ũndũ wa publishing itoĩ. So imagine ũthiĩ ũthome Bible ya Ethiopian Bible ĩna commandment 12 na mana 10 na maya meheretio matatũ nĩmo maũndũ marĩa very paramount nĩmo Rome yeherithirie. Lord's Prayer ĩthogothanĩtio tũkehererio the very keywords nĩ njeherie nginya twagwo nĩ kwambĩrĩria ihoya rĩu rĩ ndero ndĩna ndeka nyingĩ, koguo ngũthiĩ hutĩtie igũrũ tondũ nĩ tũgoka kwaria ũhoro ũcio na njĩra ĩngĩ nene mũno, tondũ video ĩno ndĩramĩta 10 commandments, ona ndigũcaga gũciĩta 10 tondũ they are 12. Koguo rĩ nĩ twahutia ũhoro wa mahoya, ndikũrĩta Lord's Prayer anymore, ihoya rĩu rĩa ithe witũ rĩ igũrũ rĩ, wagwo nĩ kũhingũrana the keyword ĩtagwo a father. A father nĩ key ya kuga hingũra, be opened, be released, be unblocked, nĩgetha ũcoke ihoya rĩu. Maũndũ mau mothe nĩ matarĩirio in the Ethiopian Bible, hena ciugo cieheririo, na wathoma ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩandĩkĩte rĩ, hena ciugo ithatũ cieheririo. Rĩu rĩ tũtũraga tuga ihoya rĩu
ona nginya mwana aigaga hingĩte maitho no rĩtirakinya kũreragwo nĩ gũthiĩ nginya amendagwo nĩ ũkorwo hau. Koguo ndĩrathire through ndĩrona hena kiugo gĩtagwo Efatha nĩngũmwandĩkĩra hau na nĩho Jesu akĩhonia mũndũ ũrĩa warũarĩte. Matthew 7:34 kiugo kĩu nĩkĩo ahutirie mũndũ ũcio agĩũka akĩhona. Koguo ĩratuĩka nĩ key ya kũhingũra nĩgetha ihoya rĩu rĩanjie kwambata kwĩ baba witũ. Hena kiugo gĩkĩ kĩretwo Enanura nĩngũmwandĩkĩra nakĩo nĩkiuga atĩrĩrĩ, nĩwaigua Efatha nĩ kuga nĩ kũhingũra, be opened. You are giving a command, kana nĩ demon yohete mũndũ kana nĩ mũrimũ ũkoiga release. Nĩ kiugo Efatha na nĩ marĩrwo nĩ gũkĩdilute kana gũtranslate ona Mark 7:34 akĩandĩkĩte kĩ Efatha tondũ nĩ maregimwo nĩ gũkĩdilute. Koguo Bible itũ yothe rĩ, na nĩkĩo ndoigire atĩ hakwa mwenyewe rĩ, there is need to learn Aramaic. Niĩ nĩ ndĩranjirie gũthoma Aramaic tondũ rĩu ta rĩu gũkũ tũcabaga mabuku ma Chinese, French, German nĩcio ciana irathoma na CBC. Why can't you introduce Aramaic nĩgetha twĩthomagĩre Bible in the true form? And it's very simple, nĩ ndona very simple. Nĩgetha ciugo ici rĩ cideirutĩtwo gwĩkokerwo maĩ rĩ nginya rĩu meaning gĩkarega kumĩra wega rĩ, okorwo nĩ ihoya rĩu rĩa ithe witũ rĩ rĩgathũkanio atĩ nginya ũkĩrĩhoya ũguo rĩtarĩ na effect. Koguo hena kiugo kĩu ũgĩthome Mark 7:34 kĩu nĩ maremwo nĩ kũdilute, nĩ maremwo nĩ gũtranslate makĩandĩkĩte ũguo Efatha na Ethiopian Bible ĩnakĩo ũguo kĩhana. Hena kiugo kĩngĩ kĩretwo Enanura. Enanura rĩ nĩ kuga I'm the light. We wokĩria the monad, we wokĩria the divine spark. Rĩu rĩ ũgakĩdeclare you are the light. Now if you are the light, the darkness must give way. Nona, that is supposed to be part of the Lord's Prayer, our Father. Ihoya rĩu hena kiugo kĩngĩ kĩa mũico kĩretwo Seletha nayo rĩ nĩ a pause. Warĩkia ihoya rĩu rĩ ũkĩhoya Ngai ũmwĩre reke gwĩkwo nĩ gwĩkagwo gũkũ thĩ taraugaga gũkũ igũrũ, ũkamba ũkahurũka. Ti kuga kakakaka kũrĩa tugaga, ũkamba ũkahurũka. Nĩyo ĩretwo Seletha, it's a pause. Ĩretwo a sacred pause tondũ nĩ wamba wera Ngai, nĩ wamũtũgĩria ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũguo nĩ gwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa gwĩkagwo igũrũ, ũkahurũka. Rĩu ũgacoka rĩu ũkamũhe mabataro maku. It's a pause between kũdeclare ũnene wa Ngai na rĩu gũka kũmũhe supplications. Koguo nĩ mũtaratara ũrĩa ũheanĩtwo in that maandĩko mau me Ethiopian Bible na nĩ twehereirio. Rĩu rĩ ũkoraga mũndũ nginya aigaga ithe witũ ũrĩ igũrũ ahingĩte maitho nginya kana kanini kakakaka ona ndũra-pay attention. Ũngĩbuata mũtaratara ũyũ rĩ nĩ ihoya ihoreri na nĩho ũraigua atĩrĩrĩ nĩ ũrerwo ũhinge mũrango. Kũrĩ andũ mahingaga mũrango makĩhoya no kũu nja sitting room kwĩna manegene ma TV na kĩ. No rĩu wabuata mũtaratara ũyũ rĩ ũrerwo rĩu nĩ wa tune your mind, everything about you. Na ndĩaria ũhoro wa transcendental meditation hapana. Rĩrĩ rĩrakwĩra rĩu ũhinge kila kitu, ũcoke na thĩiniĩ ũrehe meciria maku hakuhĩ. Okay? Tondũ twarutirwo kũrecite rĩtwa rĩu ihoya rĩu ona ũgĩthiaga na barabara no ũrendwo ũgakorwo ũhorerete, ũkarehe meciria maku hakuhĩ, ũkahoria thimũ, ũkahoria TV, mũkanjia kwaranĩria na Ngai waku. Mwanyita? Haya, ihoya rĩkĩrĩka rĩu wagwo nĩ kuga atĩrĩrĩ, yours is the spirit and the light forever breathing through me, the monad. So you are part of that prayer. No twahenio tuge atĩ for that is the kingdom, the power, the glory hapana. Ĩyo nĩ ĩrakũruta ihoya-inĩ. No woiga yours is the spirit and the light forever breathing through me. Go for the Ethiopian Bible. Ũyũ ti English wandĩkĩte. Koguo rĩ nĩ ngũmũhe ciugo icio kahora. Nĩ ũkwandĩkĩrwo hau nĩ ũgũciona nĩcio icio. So mwĩrori na mũthikĩrĩria rĩ ĩyo nĩ mahoya mau ũguo tũrerwo nĩ Matthew 6:6 ũhoro wa kũhinga mũrango. Kũhinga mũrango nĩ ũguo
kuhika meciria na every noise around you. Nikio na moro maturehire manegene matatu-ini, manegene nyumba, broti, ciana, thimu, nigetha gutu distract. Tondu ni ihoya riri, ungihoya riu uguo mbere ya Ngai wike maundu mau mothe uguo matariirio. Na you read for yourself. Ihoya riri ni rigukorwo ri very effective. Na ria warfare ndakurire ni gucokera ucokogira ni kurura rwa na thu na waigua ndukura wikare ni tini uraruirira. Haya, riu tukirikiriria ri haima na ihoya ngumwirite ria communal twacemania James 5:16 na rio riu ri twacemania ri no igwe ni twero tuheranire ngekira murata wakwa kuhana nake riu ningi ni kwiritwo anyitirire uguo no twacemania ihoya riu nario ri wagirirwo ni twakinya ni kuhoya ri ti kwambia riu uria andu mekagia ngundi anga baba ngaki ni ta kuguruka ni twakanitio tene. Ngai ona ndaguvikagiria. Ngai ni muhoreri, endaga solitude. Mwacemania ri, mwaheranira ri, mwetheria ri, riu ni gukira mukareke roho wa Ngai arute wira, the Holy Spirit mukamuhe attention arute wira. Nikio raigua ni kuri ni ari na anabii aria mokaga na word of knowledge. That is mwacemania. Ucio niwe mukuhe wira arute wira wake. Nikio ucio oigire atiri where 2 and 3 are gathered, I'm in their midst. Through the Holy Spirit mukamuhe time. Na nie ni ndutitwo wega muno kuria ndamuri ni atumia acio mukahe roho cio wira akanja kuruta wira wake akauga uyu ahuana ona kowe murogia kouga koguo ri hena mahoya maita maigana meri magwaku muthuri na nyumba yaku uhinge murango horie thimu horie manegene mothe matatu icio ndahoya Ngai ituike cia kuhorio tondu na winya matatu-ini no hote kuhoya no riu iciakirio manegene uguo. Haya, ukahinga murango. That is Matthew 6:6. Niguo ihoya riri ratariria na ciugo ici mwaheo hau and go do your research. Na rio riri ria communal ri ni mwacemania mwaheranira ri na mwakiuga mundu fulani ahana ndai na irio mugagicenjania mukamanyira mukumuona ri mugacoka riu mukahe roho nafasi to minister to every soul. Ni gukinyia hau ni tuguka the other part 2 of the commandments. Ino yuma commandments twagithie njira ya mahoya ni tuguka riu commandments themselves na ndigucoka kwita under 10 commandments, there are 12 actually. Riu tugwandika under 12 commandments ni tuguka part 2 riu tuthuthurie maandiko mau maathani mau na njira nene according to the icio ciahithirwo ni Ethiopia na Ngai arathimagia andu acio nio mena original manuscripts iria ciaguo ni gukorwo maandiko-ini ma Bible iria cieheririo na thina witu wothe wi hau tondu riu system icio ni citwathaga makieheria maandiko maria maguo ni gukorwo magitu guide. So gutigira hau mwirori na muthikiriria na inyuĩ mwina iheo reke tuteithanie tunyitanire wira uti wa mundu umwe. Shalom. Mpende Baba Muumba wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Tii sheria. Tunza sheria. Tii sheria. Tunza sheria.